Kameme TV. Thegio muno makiria ni gukorwo nyitanire na ithuĩ hwainĩ mwega thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Ni mwĩhoko wakwa wĩgũtithia thayu na wĩ mohoro harĩa hothe ũrĩ. Ndagiũka nĩguo ngũkorwo ngĩgũtamburukiria marĩa matinda makĩhanĩka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. No reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. And contrary to the reports circulating in sections of the media and elsewhere, we have not neglected them. If this sector is not important, then tell us once and for all, but don't take us round in circles. Dereti kuhiuha ya kana arigitani ni mararũmbũiya ũrĩa gũbatie makĩng'ethanĩra na COVID-19. Thirikari ikiuga ndĩmatiganĩirie nao makiuga matirarũmbũiywo. President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga utanywo gutongoria uruguria wa kũngania thaĩri milioni 1 rũciũ rĩu mũtaratara wa referendum ukĩhũrwo cabi. Arĩ haha kĩrabu-inĩ kĩtagwo bed sitter na tonire nĩ gũitwo aitĩtwo ũrĩa tũtoĩ ahoragĩtwo na njĩra ĩrĩkũ no mũmero wake nĩ warĩ na nguraro. Mũirĩtu ũmwe gũkua na njĩra ya kĩriga gũkĩrĩkana aroragirwo thutha wa kwaga kũrĩha njohi aranyuĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kĩganjo Thika. Na atumia erĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo magĩikara nyũmba ĩmwe kuma rĩrĩa mahikire gũtarĩria mĩtangĩko mĩingĩ nĩ ũndũ wa wathe ũrĩa magũmĩire. Macio ni matemo marĩa marĩ kĩondo-inĩ gitũ kĩa mũtamburuko wa mohoro. No ũtwarĩria kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2182, na nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na gũthoma tũtanatiriha mũtamburuko witũ wa mohoro. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wanjiko wa Njũgũna. Na tũkĩambĩrĩria na riboti itũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩreganĩte na riboti atĩ nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirie arigitani ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria marigitari kũheana notithi ya kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmarũmbũiya mabataro mao. Mwandĩki mũnene wa KMPDU Chibanzi Mwachonda augĩte angĩkorwo mateta mao matigũkorwo maiguĩtwo na kũhingĩrio mendekithia ma maũndũ marĩa mothe mendekithĩtie, mũgomo wa tarĩki 6 mweri ũkĩte no ũgũthiĩ na mbere. Wanjirũ wa Boro no ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Arigitani nĩ makoretwo makiuga thirikari nĩ ĩtiganĩirie mabataro mao rĩrĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũmũthĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi akiuga thirikari ndĩmatiganĩirie. Healthcare workers are our frontline soldiers in this war against the pandemic. And contrary to the reports circulating in sections of the media and elsewhere, we have not neglected them. If this sector is not important, then tell us once and for all, but don't take us round in circles. And show us that you're trying to improve the sector, and yet on the other hand, you're not addressing the pertinent issues in this sector.
Mamwe ma maundu maria marigitari aya marenda makorwo ni marihi ma insurance. Mwangangi akiuga kuri na insurance cover ya aruti wira muingi marigitari undu umwe na aruti wira ruhonge rwa NYS kiama gia KMPDU gikirigana na ndeto ino. After elaborate consultative meetings with all key stakeholders, including the Ministry of Public Service amongst others, it was agreed that in addition to enhancing the existing group personal accident cover and work injury benefits act cover, the provisions should be extended to include a comprehensive group life cover to cater for all causes of death. The issue of comprehensive medical cover, what was unveiled is still not addressing the concerns that we raised. Doctors working in county governments have been excluded. Doctors in parastatals, Kenyatta National Hospital, Kenyatta University and Referral Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital have been excluded. Doctors working in the universities. Kurumirira makaya marigitani makwaga indo cia kwigitira makirigita arwaru a murimu wa COVID-19, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe ciumia igiri hituku ni athire KEMSA kwendia PPEs na thogora uria wi thoko. Kiama giki gikiuga arigitani aria mari makaunti-ini matire na matonyo ma kuigana. The Cabinet Secretary in the Ministry of Health directed that KEMSA supplies PPEs to all counties at the prevailing market rates, and that position has not changed. The issue of PPEs, directives from the ministry to counties will not solve the issue of PPEs. We know that county governments do not take directive from anyone in this country. It is not rocket science, it is things we have seen practically. Riu kiama giki ni kiugite gitikuirio gicande ringi gukirikana arigitani makoretwo makinyitwo ni corona matari mathibitari-ini. Chibanzi akiuga marigitari makoretwo makiruta wira mathaa maingi mari mathibitari-ini akihinyiriria murugamo wao wa kuigamiro thi nducenjetie nginyanagia mabataro mao mahingio. Because doctors spend up to 12 and 19 hours in hospitals serving Kenyans. So you cannot come and insult us and tell us that doctors are getting COVID in bars. That is an insult to the profession and we will not take it lightly. Maya mokite oriri namba ya arwaru wa murimu wa COVID-19 yongererekete na arwaru 727 na gukinyaniria ithabu ria bururi ginyanagia andu 78,512 andu 806 makihona murimu uyu na arwaru 17 magitorio ni murimu uyu. Girifotera Kameme TV retoroko ni Wajiro wa Foro. Turi ciĩgiĩ COVID-19 bũrũri wa Kenya nĩ ũreharĩria kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũgeria mũthemba ũmwe wa njanjo ya homa ya COVID-19 kuri andu 400 meyandĩkithĩtie gũkorwo a mbere kũgerio na njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi nĩ wohithũrĩtie ũhoro ũyũ akiuga Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri 8 marĩa marĩ mũbango-inĩ wa kũgeria njanjo ĩno, no ningĩ akauga thirikari nĩ ĩremenyerera nĩguo njanjo ĩyo ĩhũthĩke ũrĩa gwagĩrĩire. Orere bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na ikereka rĩa kerĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ataramu a gĩsayansi a rũhonge rwa Kemri kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ matongoretie harĩ kũheana riboti njega ĩgiĩ njanjo ya kũrũa na homa ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Akirekereria ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi nĩ ugĩte atĩ ataramu matiganĩte a ũgima wa mwĩrĩ nĩ magĩte na gĩikaro hamwe na minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe na makaheana riboti ya atĩ gũkinyanĩria rĩu andũ 400 nĩ meyandĩkithĩtie gũkorwo makĩambĩrĩria kũheo njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. The trial is currently underway. The results that we saw in the media in the last 1 week from Brazil are part of the larger trial that is currently being conducted in Kenya. Kenya is at the process of collecting data. So as we speak right now, data collection processes are underway.
and they are progressing well. Ministry ya ugima wa mwiri ni tanyite andu 60,000 gukorwo meyandikithitie kuheo njanjo eno rungu rwa ruhonge rwa Kemri Welcome Trust ruria ruhetwo wigiririkia uyu. By the end of the AstraZeneca trial, we will have reached about 60,000 participants. When we say a vaccine is, for example, 70% efficacious, it means that is the potential of the vaccine to reduce the risk of transmission for COVID-19. Mwangangi ni ahinyiriirie kuga ni marathingata mitaratara itiganite niguo kugacirithia uhuthiri wa njanjo eno mbere ya ikinyeire muingi wa bururi. The three key measures that we will be looking at: one, to ensure it is safe for use; two, to ensure that it actually does what it should do; and three, to ensure that it is actually efficacious, it is effective. And so these are processes that are currently underway. We're quite excited. We are going to have discussions with AstraZeneca here to see how we can ensure that Kenya is first in line. Kuhana uguo, Ministry ya ugima wa mwiri ni thundurite kamiti ya mwanya ya njanjo ya COVID-19 iria iriheanaga riboti ya ikinya gwa ikinya na mitaratara iria irahuthika hari gutabania mihango ya kuheana njanjo eno guku bururi-ini. Our Kemri Kilifi teams are on this trial and are, reporting possible good success of this vaccine. Mabũrũri manana nimo manyitĩte itemi harĩ kũgeria njanjo eno bũrũri wa Kenya nĩguo wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri wa Afrika ya irathĩro ũrĩ wa mbere. Tugitigana na icio, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni hitukitie mutaratara uria ukahuthika kungania thairi milioni 1 iria ikahuthika kuhura shafi mihango ya gutafanio kwa kura ya maoni guku bururi-ini. Maya mokite riri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga matanyitwo gugatongoria a Kenya igongona-ini ria kuruguria ungania wa thairi ici. Nũngari wa Kamau na ndeto eno. Thutha wa kwamba kurugamio kwa igongona ria kuruguria ungania wa thairi milioni 1 kiumia kihituku, riu muthenya wa rucio President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni matanyitwo gugatongoria Kenya igongona-ini riu na kunganio gwa thairi ici gukahingura mihango ya bururi gutabania referendum. Kamiti ya mwanya iria gutongoria mihango ya ukinyaniria wa mendekithia ma BBI ni riratongorio ni uria wari mubunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, udumwe na mubunge wa Sunais Junet Mohamed ni merega kwandikira kamiti ya IEBC makenda mahene mwerekera wa mutaratara uria kuhuthika thiini wa ungania wa thairi kuma kuria ikia kura guothe bururi-ini. We now have a document, so if you don't agree with it, then go and oppose it. We are good to go. Kuringana na mutaratara uyu, mundu raheana thairi no muhaka akaheana rietwa riake, namba ya gibande kana passport, auge kaunti iria umite, gicigo giake kia ubunge, wodi iria umite, ceceni iria ikageria kura, namba ya thimu na muthia heane thairi yake. Tutaenda kila sehemu katika hii nchi ndio tuweze kuchukua signature ambazo tunatakiwa kutengeneza katiba yetu. Akiaria na ndekia Mohoro muthenya wa ira, Dennis Waweru ni areranire megukorwo makirongoreria kungania thairi milioni 4, ona gutwika milioni 1 tu no cio irendekana, na mihango ni gutwarithio na mbere kaunti-ini ciothe kwa ihinda ria kiumia kimwe, na wona yarikirira thairi ici ciothe igacoka itwarirwo IEBC niguo marore ukinyaniru wacio. We now call upon all Kenyans of goodwill, those who want to see an end of corruption, those who want to see the end of ethnic antagonism, marginalization of section of the society, and the empowerment of the youth and women and the disabled to board the train BBI. Maya mokete rire MC za bunge ya kaunti ya Nandi na Kerisho mathiete igoti-ini makenda matauriro itemi riria makanyita thabari-ini ya referendum, udumwe na namba ya MCA zirerendekana kuhitukia riboti ino wona yatemanio bunge-ini ciothe 47 cia kaunti. And we must move this country forward even as we fight the pandemic. Kurika kwa mihango ya rucio ni kuonania ateriu hatire nganja bururi-ini ukuingira mutaratara-ini wa gutabania referendum, ona gutwika amwe atongoria makoretwo makihinyiriria mweke uheanwo wa mendekithia mangi kuongererwo riboti-ini ino.
Ngiribotera Kameme TV retoreko ni Nugari wa Kamau. Thengio muno Nugari wa Kamau ni riboti tugukorwo tugiikiria nayo ngirora ndumiriria mundu gwitwo Jack Ngugi wa Mbui uruga uria erorera Kameme TV kuma Ndaragwa Murisho ni ndatidia wega. Thengio muno muirore wa Steve wa Maragwa Ridge uratwirira kuma Maragwa Ridge. Aya Kimani Ngomero wa Iria gwetereire muno Kim wa Iria from Mungetho nikuo uratwirorera Sharagita. Jenga Kanjeri uratwirorera kuma Limuru. Kagenyi Malimali kuma Sharagita Nyandarua County twihaha kwa haha mutambo-ini. Thengio muno makiria. Mukorogo ka Mwangi Gathoni hau nguona tari matondu gutukire ona gukiire thirikari yaragia o cia BBI. Reke tuikirie ni tugucokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa Mohoro. Ndugagibacie mitambo. Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo. Nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kameme Ridge Estate, we live in this community. We live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada provided na watu wa Kameme Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kwa kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kameme Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Gitamayo, wengine wametoka Kamitikona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kameme Ridge. Tatua asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatua Tatu. Asante sana Tatua Tatu. Embo mno Tatua Tatu. Embo sana mhurele pia huria. Asante sana Tatua Tatu. Dasa. Tatua Tatu tumeshukuru. Asante sana Tatua Tatu for your good gesture today. We thank you so much. Beginning of the year, nobody knew about this pandemic. Sometime in March, people started realizing that this is a problem. China, which is the largest producer of masks, with orders from all over the world, could not supply, and the prices shot up 100 shillings. At that time, when such an incident happened, everybody has to come together, like Equity Foundation came and saying, let's try and help. They said this is what they require, give us a pricing, and eventually they started distributing to all the hospitals. We imported 20 machines to make 200,000 masks a day. In the first week of April, we were producing about 150 to 200,000 masks a day. Currently, we are producing over 500,000 a day. At 6, 7, 8 shillings a mask. Equity Foundation has done a phenomenal job. They put the producers, the suppliers, and the people who are using it together. Right now, if you go to any hospital, in Mararal, Marsabit, Lamu, all the hospitals, everywhere, everybody's got PP. Goal moja. Goal mbili. Arsenal baby wangu. Tunajua nakupenda. Najua unanipenda baby. Kupata hii kama sikiza tune yako, dial *811 *266#. Ni ikereka ria keri ria mutamburuko witu wa Mohoro ngai kunyita ugeni tuthi na mbere na maria mari thiini wa mutamburuko wa Mohoro.
Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akomithitie ikinya ria munene wa ruhonge rwa uthuthuria guku bururi-ini DCI George Kinoti kuruguria mashira megie ngũ iria cieyumĩririe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008, akiuga nĩ igeria rĩa kũhũrithania mũingĩ wa bururi na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ruto arĩtio ũrĩrĩ Kinoti ahithũrĩtie atĩ megũkorwo makĩgururia mashira marĩa matarĩ matuithanio ĩndĩ ti marĩa marĩkĩtie gũtuithanio, ũndũ ũrĩa atongoria amwe mathiĩte na mbere na kuga ũndũ ũyũ ũgũkorwo atĩ gũkunũra kĩronda kĩrĩkĩtie kũhona. Mohoro Wagunya nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ikinya rĩa munene wa borithi ya uthuthuria bururi-ini DCI George Kinoti kuruguria mashira ma ngũ iria cieyumĩririe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na 2008 nĩrĩo rĩtuthũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte magĩkomithia ikinya rĩrĩ ta rĩa kĩũteti na rĩrongo irio gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka Kenya. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter gwecete ikinya rĩrĩ tarĩ ũndũ ũmwe na kũnũra kĩronda kĩrĩkĩtie kũhona, kuona mũingĩ wa bururi nĩ weranĩire kwaga gwĩtĩkĩra gũcoka harĩa twarĩ hĩndĩ ya ngũ icio, rĩrĩa aruna ake makindĩrĩte mũrũgamo ũyũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra bururi gũcoka mbara-inĩ. Hata liwe liwalo, juu chini, siasa iende nyuma ama mbele, Jubilee kuwe isikue, tumeamua ya kwamba hakuna tena mwananchi atamwaka damu kwa sababu ya siasa. That is our resolve. It will not change. Nataka kuambia watu wa uko nyumbani wakae mara, wapendane, wasikubali maneno ya kupewa ya kuanza kuchokozana na jirani yake. Atongoria makĩerekeria marakara mao kũrĩ Kinoti kumana na ikinya rĩrĩ maugĩte akoretwo akĩhũthĩrwo kĩũteti kwa ihinda nĩguo kũng'ethanĩra na kũguoyohia arũmĩrĩri na aruna hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto makĩgweta ikinya rĩrĩ ta igeria rĩngĩ rĩa kĩũteti harĩ kũhũra Ruto kũhĩtũkĩra gũcogera ngũ ĩno makĩhĩte matigwĩtĩkĩra gũcoka gacĩra kau. Ithuĩ tũrĩ ta andũ a Rift Valley tukoretwo na thayũ mũingĩ mũno, especially mĩaka ĩrĩa 13 ĩhĩtũkĩte, na tũtingĩenda mũndũ gũka kũhingũra ironda gũtũrehera thĩna na kwanjia kũhũrithania communities cia Rift Valley. Mr. Kinoti, why are you reopening the wounds that were healed? Please, Mr. Kinoti, in the name of Almighty God, if you are being used politically, we can give you anything, but we cannot allow Kenyans to lose their lives again. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Kinoti nĩ ahiũkĩte gũtheria ikinya rĩrĩ rĩake rĩa mũthenya wa ira kũrĩa augĩte megũkorwo makĩrongoreria kũrugũria mashira marĩa matarĩ matuithanio ĩndĩ ti marĩa marĩkĩtie gũtuithanio thutha wa aira aingĩ na arĩa mahutirio nĩ ngũ icio kwĩyumĩria makiuga makoretwo makĩguoyohio kwa ihinda. Bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ ũgĩe na mũtino wa bara, na nĩkĩo tũreta andũ na tũgĩũka haha ti hũhi na siasa, nĩgetha twĩre andũ aitũ mamũrori ũguo na mone either mũrĩ arwaru na mone mũtirĩ na ũtongoria na mone nĩ kũhũthĩra mũrenda kũhũthĩra wabici ũru. Na ndeto icio irenda kũrehwo nĩ ũndũ wa teti wa 2022 cia kũgeria kũmenyithania andũ a Rift Valley na andũ a nyũmba itũ. Ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka, andũ aitũ nĩ maikarire thĩ na makĩiguithania na gũtirĩ mũndũ mangĩtĩkĩra oke gatagatĩ kao. Ona Kinoti angĩgeria ona angĩũkĩra ũtukũ na mũthenya ndeto icio itingĩhotekeka. Nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni kuma kũrĩ nginya atongoria a makanitha arĩa nao mareganĩte na kũrugũrio kwa mashira maya makiuga bũrũri umĩte haraya mũno harĩ kũhonia ironda cia mwaka wa 2007-2008, noguo wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhunjia thayũ na ũrũmwe rĩti gũcogera mũingĩ. Nĩ twacokire tũgĩikara tũkiuga tũtikenda maũndũ macio mothe monekire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo siasa, na tũkĩiguithania na nandi cia gũkũ na karĩnjini cia gũkũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkoneka haro nĩ ũndũ wa siasa, na tũgĩtĩkanĩria na athuri a gũkũ na karĩnjini a gũkũ na tũikarĩte wega mũno. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Aya, tugetigana na icio tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa atumia erĩ arĩa nĩ airu kuma itũra-inĩ rĩa Mirera
Mwea kaunti ya Kirinyaga ni makaire thirikari odumwe na andu a wendi mwega kumakua tha na kumateithiriria kumaruta thina-ini uria ukoretwo umagumeire kwa ihinda iraya. Veronica Wokuru wa miaka 90 na Beatrice Wokuru wa miaka 67 makoretwo magikara nyumba imwe kuma riria mahikire, no indi wathe ni wa macungiririe kugumirwo ni thina munene undu uria umatigite nduma-ini ya muturire. Amunginyanagia ciana ciao ni cia matiganirie. Mwandiki witũ Wainaina wa Kiarie ni amacereire na akorwo agituhariria riboti ino kwa urikiru. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mbica ya kĩeha atumia erĩ arĩa nĩ a mũthuri ũmwe ona thengia wa gũkorwo na wathe kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie nĩ wendo. Veronica wa mbere wa ũkũrũ wa mĩaka 90 niwe warĩ mũtumia wa mbere wa mũtigaire mũthie, no thutha wake kũhika mũciĩ-inĩ ũyũ akĩmenya ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana, na hau akĩra mũthuri wethe kairĩtu karege kũmagĩra ciana na kamũteithagĩrĩria na wĩra wa mũciĩ kuona nĩ arĩ na wathe wa magũrũ. Na tũgĩteithania athi gũthũkũma kwanoka gwaku ũkamũbatithia na ni ngakwana kĩrĩa ngiritaga naku ngathi ngaruga ngatara ngekĩra riko akorwo nĩ atumia tao makandetera gĩa kũrĩa. Beatrice wa wĩra wa mũthie niwe wahikirio, no ĩndĩ arĩ na thĩna wa ritho rĩmwe, thĩna ũrĩa wehereire na kũmũtigate kuona na maitho make merĩ, no nĩ atanahirwo na ciana 3 kũhingia kĩrĩa kĩamũrehete mũciĩ-inĩ ũyũ. Ũguo amwĩrua akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ ũcumũkuo ndĩrenda ũnjererio kaĩrĩtu tũngĩtethanagia nako nĩ tondũ nĩtwakĩagire kana kĩoguo mũciĩ ũyũ ũkarugama atĩa nĩketha rĩu rĩrĩa ũngĩgacaria kamũirĩtu kau goke kanjĩra tũciarĩre twana nĩ wega ngĩgĩa ciana cigana 3 kĩoguo ici nĩcio ivo no ũmwe nĩ gũcumũrigwo nĩ mũrwaru. Gatagatĩ ga ciana icio 3 igĩrĩ cikĩmatiganĩria na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ yamona, na ũmwe ũrĩa atigirwo nake nĩ mwanake wĩtagwo Gĩcovi, no akĩgĩa na thĩna wa meciria na mũtumia wake akĩmũtiga kũrĩa gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Ciarĩ ciana 3 ũyũ na mwĩngĩ acio mathire tũtũĩ na kũrĩa mathire ngamona tũcionje matigatũteithagie mathire macoka twĩkaraga na ũyũ na kana na ũyũ. No na kũrĩ ũguo nĩ matigirwo na kamwana ka mũriũ karĩa kamateithagĩrĩria na mawĩra marĩa matangĩhota kwĩrutĩra. Gaka nĩ kathomaga na ndomithagĩrio kũ nĩ mũndũ ta waringwa nĩ thoka igua mwana nĩ engatirwe agoko karuta kĩndũ gĩaku ũkathi ũkabeana kana niĩ ũngeruta ũgũkũ ngathi cukuru rĩrĩa kengatwa ngathi ngaria na headmaster akanjerewa akana gatikengatwa. Na kuona Beatrice arĩ na ũhoti wa gũthiĩ no ndonaga niwe ũthiaga gwetha kĩrĩa mekũrĩa na akarehera Veronica ũrĩa niwe ũmarugagĩra ona thengia wake gũkorwo na wathe wa gũthiĩ. Kwĩna moritũ maingĩ nĩ ũndũ ta rĩu njũke gwaku ngenda ũmbe kĩa kũrĩa nĩ njũke gwaku ngenda ũmbe kĩa kũrĩa ũrie ai nakĩo agatindaga kĩngia ai ukona rĩu no akĩmba kĩndũ gĩaku no rigwa nĩ ngoro mũndũ mũgima tĩ mwana no nginya ũngĩgĩcũthia mũndũ ũrenda gũkũba kĩndũ gĩaku nĩ agũkũba na gĩkeno kana gũkũba na kĩrĩa ũkonaga ũkĩigua rĩu nĩ mũndũ nĩ ekũbinyĩrĩrĩka. No rĩu matigĩtwo moko-inĩ ma andũ a wendi mwega arĩa nĩo mamaheaga gĩa kũrĩa. Rĩu arĩa marigaine na bamĩrĩ no makiuga nĩ harĩ na bata mateithĩrĩrio kuona makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ ona kwaga gĩa kũrĩa na matiamũkagĩra mbeca cia andũ akũrũ na cia arĩa marĩ na mawathe, makiuga o maiguaga ndeto ici na andũ. Maũndũ marĩa mothe menamo nĩ gũteithio matethagwa nĩ neighbors kana kanitha, na rĩu kũmwe ta kanitha kana andũ a itũra nĩo marĩmwe nĩ gũkinyĩra. Veronica na Beatrice marĩ na wathe ngũrani no ĩndĩ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie kwa ihinda rĩu rĩothe nĩ wendo ũrĩa makoretwo naguo, kũrĩa ũmwe athiaga agetha kĩrĩa kĩngĩrĩo ũyũ ũngĩ agakorwo akĩng'ang'ana ũrĩa cikũrugwo, no ĩndĩ thĩna ũrĩa ũmakũrĩire maitho ũkoretwo ũrĩ mũnene ũũ atĩ matingĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao na njĩra njega, ĩndĩ rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega makorwo makĩmateithĩrĩria kũmaruta thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.
Thengio muno makiria wainaina wa Kiarie ni undu wa riboti yo na ngakimenya ati we ukiri muhari-ini wa mbere gukorwo ukimateithiriria na ni njui ni tunganiriria andu aiganona nigetha atumia acio makorwo magiteithiririo na okorwo ukiri hau na ni waigua riboti yo ya kuhutia ni wega gukorwo ugiteithiriria atumia acio kuma itura ria Mirera kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni tugukorwo tugiikiria na gucokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa Mohoro, koguo ndugagitegeture mutambo. Kwa majina naitwa Moses Langat. I'm the Sub-County Health Administrator. Okay. Nasimamia